Umuthi tukirora thogora wa indo citiganite thoko-ini tugucera thoko-ini ya Kagio county-ini ya Kirinyaga tukirora mathogora ma matunda na mboga. Makorobia ikoni rĩa kilo 90 marendio ciringi 1,800 namo marigo meru kireti ya kilo 14 makendio ciringi 420, matunda ma thakame kilo 1 makendio ciringi 100, mahumu wa thabibu njiro cirendio ciringi 150, nacio ndimũ ikoni rĩa kilo 90 cikendio ciringi 3,800, maembe katoni ya kilo 25 ni ciringi 1,500, macungwa ikoni rĩa kilo 90 makendio ciringi 4,650, matunda ma passion fruit gakunia ga kilo 50 marendio ciringi 8,550, namo mababaĩ gakunia ota kau ga kilo 50 gakendio ciringi 16,620. Inanathi rĩmwe rĩrendio kuma ciringi 40 kũringana na ũnene warĩo, nayo watermelon imwe ikendio ciringi 25. Namo mathogora ma mboga mahana ta ũũ: broccoli kilo 1 irendio ciringi 100, nini ikendio ciringi 40, nacio nene cikendio gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 80. Kabici nini cirendio gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 15, nene nĩ ciringi 20 nginyagia ciringi 30, nacio hoho gakunia ga kilo 50 cikendio ciringi 4,800. Karati ikonia rĩa kilo 90 nĩ ciringi 2,700, nacio Colgate kilo 1 cikendio ciringi 60. Cauliflower irendio kũringana na ũnene wayo, ĩrĩa nini mũno ikendio ciringi 50, nacio firifiri cia kanogo kilo 1 ikendio ciringi 45. Na ũguo nĩguo mathogora ma indo citiganĩte marĩ gariũra thoko-inĩ citũ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.